Hĩndĩ ya mũcemanio wa ndundu ya athuri a kaunti ya Kirinyaga na gĩkundi kĩa mĩhĩrĩga kenda mwena wa Rukenya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ikundi ici nĩcieranĩire gũthiĩ na mbere na kũrangĩra mĩgũnda yothe ya mũingĩ ndĩkaiye kũgũa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme, kuona atĩ nĩ mĩgũnda ĩkoragwo ĩmereirio mata na njĩra nene. Rĩrĩa maigua twakaya twauga rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrenda kũhahama mũgũnda wa thirikari ya cibũ kwa cibũ kana thirikari ya kana mũgũnda wa thibitarĩ kana mũgũnda o wothe wa mũingĩ kana indo cia mũingĩ, thirikari ĩgatũnyita mbaru tondũ nĩ ithuĩ Council of Elders of mĩhĩrĩga kenda ya Kirinyaga, tũgitĩre indo cia Kirinyaga na marĩa matũrigicĩirie. Morĩtie thirikari cia kaunti na ya gĩbũrũri kũnyitanĩra na gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo kuo ma mĩgũnda, makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona atĩ nĩ mongererekeire na njĩra nene. Nĩ tũrenda mũno makorwo onako nĩ ikinya rĩmwe o mũndũ atiganie nyitĩra barabe bake, na nĩgetha ona mabata gũkinyĩra kũu kũngĩ makemenyaga o mũndũ ena gataitũ gake, na nĩgetha mũndũ ona angĩenda kuoya karũ nĩ gataitũ kau agathiĩ akoya, o nĩwe nĩ kwenda kweni mũgũnda nĩ wake, o ũrĩa arenda gwĩkana mũgũnda ũcio wake tondũ nĩ akona taitũ, igua nĩ kũrĩma arĩme tondũ nĩ wake na nĩ thithino yake enyitĩire taitũ. Nĩ tũngĩũria nginya mũtongoria witũ wa bũrũri ũndũ ũcio naguo eingĩrĩre andũ a matugo nĩ menyitĩra taitũ cia mĩgũnda ĩyo ya South Ngariama. Matongoretio nĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩa mĩhĩrĩga kenda Mũgo wa Kabeu, athuri a maugĩte atĩ itemi nene thirikari ĩngĩtacũkia nĩ rĩa kũnyitĩrĩra mĩgũnda ĩno na njĩra ya gũteithũrana kũrĩa kũngĩkorwo na ngucanio ciĩgemaine na mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya mĩgũnda nĩ metĩkĩrĩte tũrutithanie wĩra nĩgetha mathĩna atũnamo ma ithaka citũ mathire. Tũratongorio nĩ thirikari nĩguo mĩcemanio tũrekera gwa county commissioner nĩguo kũheana security. Koguo thirikari tũtina thĩna nao ta mĩhĩrĩga, tũraruta wĩra tũ kĩndũ kĩmwe. Maugĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo na ngucanio cia mĩgũnda ta wa South Ngariama, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ maũndũ magĩrĩire gũtuithanio rĩmwe na rĩa mũthia nĩguo andũ magĩe na kĩhoto kĩao. Tũrĩa tũcirĩte mĩgũnda ĩno ĩgĩtĩra guo ĩgĩthiaga ũkona nĩ twathiĩ thirikari-inĩ ĩngĩ ĩgatũtiganĩria tũgathiĩ ĩngĩ. Jaji ũrĩa watũcirire ndeka mũthia augire atĩrĩrĩ ndarenda kuigua mũtĩro wa wĩra ũyũ, ũguo na tũtirenda kuga atĩrĩrĩ tũtirenda mũgũnda ũyũ ũtuĩke kwĩna ihinda rĩngĩ tũngĩeterera wa kũgawa. Reke tũrute ũndũ ũyũ ũthire na ũthire biũ, meciria maitũ mahũthe tũbate kũremeria ciana. Morĩtie minista wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Zaki Njerũ manyitanĩre na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na gũcaria kĩhonia kĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩa ĩtuithanĩtio na igoti ta wa South Ngariama na kũneanwo kũrĩ arĩa mamĩgiĩ na ene. Ndoiga atĩrĩrĩ minista ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ arakĩthire, no tũngĩmwĩra maũndũ marĩa akora wabici amatwarithie na mbere tondũ tũrakĩbingĩirio nĩ ũrĩa ũrathire, nake oerere bau tũrĩkie rũge no tũtĩiguĩte mbara. Ũhoro wa gĩthaka kĩu gĩa South Ngariama na tondũ nĩkĩo gĩtũrĩte gĩkĩte siasa na mambunge arĩa tũthuraga na nginya mangabana na ma-MCAs, no twena wĩra ũcio ũrutwo rita rĩrĩ rĩmwe na rĩa mũico ũtuĩke wa gũthira andũ a megwatĩre gĩthaka kĩao. Kaunti ya Kirinyaga ĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa kaunti iria ikoragwo na ndũgamano ya tĩri, na ũndũ ũrĩa maugĩte no ũgĩe kĩhonia oro rĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rukenya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.